Nĩ mũndũ ũrĩkũ wanaherithio atarĩ ũndũ mũru ekĩte, thũmbĩ yumaga thakame-inĩ, kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora, mũhĩtũki wa kĩgeranio no nginyagia heo kĩheo. Amen. Ati mũhĩtũki wa kĩgeranio no nginya heo kĩheo. No nginya heo kĩheo. Kaĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa thakarai. Tahutia rĩngĩ rwĩmbo rũu. Ugaga wanatunywo indo ciaku, kũu nĩ gũthirĩkia Ayubu. Ayubu atunyirwo indo ciake ciothe, nginya akĩũragĩrwo ciana ciake. Na kora ciugaga nĩ mũndũ ũrĩkũ wanaherithio atarĩ ũndũ mũru ekĩte, thũmbĩ yumaga thakame-inĩ, kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora, mũhĩtũki wa kĩgeranio no nginyagia heo kĩheo. Rũu nĩ rwa Kambũri. Ũngĩthiĩ YouTube wandĩke kĩrathimo, nĩ rwĩmbo rwa bata mũno. He handũ rugaga atĩ we ugaga wanacambio rĩ, ndũngĩcambio gũkĩra Ayubu. Ayubu aigĩrirwo kĩgenyo na mũtumia wa mũthamaki, atĩ nakĩo kĩgenyo ta kĩu gĩtũmaga mũndũ atuĩke mũthamaki. Nĩ ũranyita? Ũguo rĩ, nĩ wega sometimes rĩrĩa tũragerio mũndũ akamenyaga ona ndarĩkia kũgerio rĩ, no ndĩheo kĩheo. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu. Hallelujah. Na gũtikagĩa. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Na ndahana mũndũ wa thĩ. We ũthiaga channel-inĩ itũ ya nĩkĩo kĩigaga, ũgatũ-subscribe-ĩra, ũgatwandĩkĩra thamaji, ũgatũhihinyĩra ngengere. Ngai witũ akũrathime mũno. Tũgĩthiĩ kũrũga mwaka, Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Tũgĩthiĩ kũrĩa thigũkũ, Ngai witũ arokũrathima. Arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai witũ aromahe. Arĩa marwarĩte makomete mathibitarĩ, na thigũkũ ĩno Ngai amahonie. Arĩa me njera, arĩa mohetwo nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo igenyo, Ngai witũ aromohora. Othe twamendithĩria wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩ tũramenya oro wega atĩ nĩma Ngai witũ ndateagĩra andũ ake maũndũ, na ciraga cira wa ma na kĩhoto, atĩ Ngai witũ ndangĩkũigĩrĩra kĩgenyo, na ndatũtigaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũtigaga. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri mũrata wakwa, he mũthuri ũrahũrire thimũ kuma kũrĩa Jeremani, na he mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩ kũrĩa UK wĩtagwo Karuga na Mũrira. Nĩ andũ arĩa manũmagĩrĩra mũno, na nĩ andũ arĩa makoretwo makiuga mũtungatĩri Josia oke. Nĩ waririe ũhoro wa gũconoka, na andũ arĩa manaconorithio atĩ tũkarĩhwo maita merĩ. Ciugo icio nĩ ciarĩ na hinya mũno. Na niĩ wa mbere ngwamba njuge Ngai akũrathime gathuri, tondũ ũrũgamagia maũndũ maku ma tarĩu rĩma ndĩrakũhũrĩria ũtukũ thaa 8. Na roka message ndĩrandĩkire ndakuona wĩ online, ũranjũririe ũrandĩka nĩkĩ ndũhũre, ũrahũra twaranĩrie, ũrakĩnjĩra nĩ ngũka kaba ndũgamie maũndũ marĩa ndĩnamo, njoke. Ngai akũrathime. Na tondũ andũ aya nĩ maragwĩtia na nĩ ũramahe ũhoro mwega, ndũmageithie ũcoke ũmere watũrehera kĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Jehova atukuzwe. Mwathani nĩ mwega. Arũmĩrĩri aitũ ndamugeithia mũno, na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na no tũrathi wega. Rĩu nĩ ihinda rĩa Christmas, tũracerekea gũciarwo kwa Mwathani Jesu, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ monanagia wendo na gwathĩkĩra Ngai. Na nĩkĩo njũkire, nĩ tondũ nani nĩ ngoretwo ngũtĩĩte Kambũri, nĩ tondũ ndingĩrũgamia maũndũ makwa na ndĩyume nĩgetha njũke itagũtĩĩte. Koguo nĩ ũndũ wa gĩtĩo na nĩ ũndũ wa gũtĩa andũ aya matũbuataga, ndona nĩ must njũke
tuthi na mbere kumahe hinya na nie ngwiraga atiriri nyenda kwariria andu aria matari na mwihoko mundu uraigua taramenya kuri ararora ngamuonia kwina Ngai utwaraga maundu wega mundu muhatike hindi ciothe ungitua matua ma kwihoka Ngai na kumwathikira ni gukorwo na umithio munene muno hindi ria njiriga ni ndaririe uhoro wa giconoko gicoka ngiaria uhoro wa kwihokekeka na gworu umuthi ndoka twaria atiriri gwathikira Ngai rwimbo ru waigari waiga atiriri gutire mundu ungineo kirathimo atageretio nake Ngai ni athurita muno mundu ugeragio akahoteka no anyita na nikio muthe twi haha nigetha twaria na andu aya na makiri iguru ria maundu mothe tugathiririe Ngai endu ingi twambiririe na kuga atiriri twarathira andu aria makwamite makwamuke ta thwariga na makwamukite makwamukite muno muno ona ni andu ingi muno mahuriire thimu magakenjira Ngai ni amonekanire message yo ati maramithikiriria ria mbere na ria keri na makamicokerithia ni tondu thiino wa message yo kwina roho wa gukwamurana na ni ngaigua ngenete muno na ngaiga Ngai akirathima andu acio ona we arathime kambuni ino yaku akwambararie muno na ndagakuhituke ona we yani uthie mbere kuraihu the more kurathimwo ri na ithu no gwo tukurathima tondu the more kambuni ino ikunena studio no nene heri no gwo turihotaga guka kaingi na no gwo turihotaga gukinyira andu aingi na no gwo horo kwagirira kogwo ri kirathimo giaku ni gwikenerera na Ngai angigutuga ri ona ni ndirakimenya no ndikinyirwo ni utugi ucio twindugu kogwo Ngai witu turathime na atuike maundu mega ithu no twambe umuthi twambiririe na ihoya twambiririe na ihoya twire Ngai niguo etikire horo tukuheana uhuti andu aingi matumao na umarathime na utume andu aya mehoke Ngai andu aingi ni manjiraga ngugeithie muno ndoka haha ndageithika he mutumia witagwo Florence ni murata wakwa muno ni ani supportaga muno na ni akugeithĩtie muno ndageithĩka Florence muthuri murata wakwa witagwo Peter Mungai ugeithĩke ngeithi ciake ndageithĩka muno Mungai na mutumia wa Jordan unjĩrire no nginya amenye kana nĩ nginyirie ngeithi ciaku na ndamwĩra akwaririe to nĩ hinda rĩa Christmas kũrĩa Jordan Jordan etagwo Wanjikũ Ngai akũrathime ngeithi nĩ ciakinya ndamwĩra rĩu rĩ no menya ngeithi theri nĩ ira maga wandetera ndagutetera muno Wanjikũ njikia kanyamu na njĩra ni agukurora na ritho ria inda ria Christmas Ngai amurathime in advance riu kogwo reke twambe tuhoe twire Ngai atuonekanire mwathani torio turaga muoyo thengio ni tondu wa gikaro giki watuhe Ngai ithwe mwathani tutigete maundu mothe twoka gukwariria Jehova thiino wa ritwa ria Jesu na tondu niwe twoka kwariria Ngai hingura mirango na ndia cia matuini uka ona ithwe twikire rwimbo rweru na waya tukwariria Jehova mathikiriria reke martungane na kirathimo na reke ngoro ciao ikwende muno na ikwihoke muno mwathani toria wanehokekeka awa muthingu ona umothe twahoya wihokekeke kuri andu aya Jehova kuri arumereria ito mwathani kuri athikiriria ito mwathani thiino wa ritwa ria Jesu wa Nazareth ni wega muthamaki wa moyo tondu gikaro giki ti biashara twoka no twoka kugathiriria unene waku twoka kwaria uria wendaga Ngai baba tuhuthire riu thiino wa ritwa ria Jesu thiino wa ritwa ria Jesu twahoya na gwitikia amina amina ndeithia roho wa Ngai wi iguru riakwa niguo na ngaigua kuri na undu Ngai arenda gwika no undu uria Ngai arenda gwika ni ukugegia andu aingi muno hari maundu ingienda andu mamenye taru nona hindi yo twaririo horo wa giconoko hari andu Ngai endaga kuruta giconoko-ini tondu Ngai ndaikagia ngudi yake riera-ini tu na kiugo kia Ngai giukaga hari na gitumi na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri Jehova araga metha oima ari meho riu kogwo ri kuri andu aria abangire kwehereria giconoko na ni amehereirie by the way ni nyonete wira munene muno ngahoya na andu matari mawira makagia mawira ngahoya na andu manyariritwo ni kwaga maratathi Ngai akamatetera na magatuika citizen ngona kinyarara na kiconoko ri Ngai ni amehereirie ira ri twaigire kwihokekeka ri andu ni mambirie kunjira ni marenda gutuike
wehokekeku na ngamera kwihokeka kuria kwa mari ni gutia Ngai na njira ciothe o muthiri turenda kwaria uhoro wa gwathikira Ngai no uhoro wa kumenya Ngai ni ageragia mundu nigetha one kana no mwathikire na wona wathikira Ngai ri hari kirathimo wona waga kwathikira Ngai ri hari okiria ukifuatanaga nakio na kiria wonaga na nikio umuthi ngukwihoya twambiriria na maandiko tuthome thiini wa Samueli, 1 Samuel chapter 15 15 okwambiriria 15 tukwambiriria riu hau 11 namba cia maguru-ini ni 344 345 Samueli wa mbere 15 kwambiriria 11 irauga atiriri ningwirira ni kwarahura Sauro atuike muthamaki niki giatuma Jehova endire na niwe warahura ino Jehova no wakurathime na sokiga ni nderira ni gukurathima na reke ngwire Mr. Kaburi Ngai angirira ni uhoro wa Ngai ni ungegagia muno na Ngai no ndari bara na andu na Ngai ndahiwa kurakara na Ngai no watha nyingi na yuretwo ni wihokeku muingi no Jehova ni athuire irimu Jehova ni athuire irimu na irimu ni andu aria matathikagira Ngai aria metongoragia na njira ciao na mwiro wao o ene kiugo kia Ngai kiriga atiriri hau twathoma ati ni ngwirira ni kwarahura Sauro atuike muthamaki thiini wa Israeli Jehova ri niwe wamwarahura niwe wamuitiriria maguta niwe wamucagura gatagati kaingi niwe wamutua muthamaki no riu ri ni akinya ihinda ria kwirira hari undu tugaga atiriri Jehova oe kiambiriria nginya kirikiriro niwe Alpha na Omega no ni gwenda andu manyite wega muno Ngai no ambaniririe nawe nage kurikaniriria nawe ni mithiire yaku na mitugo yaku na mikire yaku ya maundu Ngai no agwita na kwihokera utungata wake no gie na kanitha nene nima no gie na arumiriri aingi no muico-ini hari uguo ri hage kurikiriria no tugi wa mwathani tondu Jehova araiga atiriri ni ngwirira muno na ari gitini giake kia unene ni kwarahura Sauro atuike muthamaki tathi na mbere haya ni undu ni acokete na thutha agatiga kunumirira tondu ni acokete na thutha agatiga kunumirira na akaga kuhingia maathani makwa Eni urona hena mutino munene muno Jehova agwite Jehova atwarane nawe uyo kinya handu one tari we weitire Ngai akuhe indo ucoke ukinya handu one tari we weheire Ngai akuroraga uguo Ngai akenda tu utungato cia kuhete utongo cia kuhete mugie ngwataniro nake umutithie na mauthe maria Ngai akuhete no we mwene ri mauthe makaneneha wira waku ri ni kunyararithia Ngai wira waku ri ni gucionorithia nginya andu aria matari na hinya haleluya mundu ngiriga kunjira atiriri amakire muno onete itura ria kwao gitonga gia kwao kiingirite itura gikamaconorithia na no yekumaconorithia atia ni guthia kamarora uguo akamaconorithia karia ciugo cia guconorithia thuri aria akora itura riu ria kwao nuona tutuka turia twakwa mundu kambi yeni kambi gitonga gikarugama gigetia kiriti ta igiri cia njohi na family yake maranywa hamwe na muka agacoka agaconorithia tuthuri twako kimoria ni kimwika akaria ciugo cia kumanyararithia cia urathoni mundu ucio ri ni uramenya ndathire haraihu no tongo ucio ndathire kiria Ngai ekire amureheire murimu wa cancer amurehera murimu wa cancer ukimunyarira mwisho uhoro agikua no muthurio mwanjirire atiriri to ndari mathiko mau na niho ndamenyeire uhoro ucio anjirire mundu ndangiaga gukua gikuo kiu tondu hari handu atukorire na nake itura na thuri itura agituconorithia akiaria ciugo ndito
agicoka akiuga tutieciragia tondu twi thina-ini agicoka agitwira no atwandike gwake mugunda atumuremagire atumuhatagire aturihage na irio cia nda tondu gutiro ndunge twiciragia na ndarona ta twina bata na mbia tondu wira witu onire tari wa kuria na kunyua tucohi turia tuthimagwo na ikombe yani akanyarara athini itura ria kwao mundu tocio ri no uraringithanio na mundu ugwitwo Saul tondu Jehova ni athuire muno akwihokere utonga wake Jehova ni athuire muno akwihokere riri wake ucoke wage kumuteithia wambiriria guconorithia Ngai mbere ya andu ni undu wa riri uria winaguo heru mandiko maigaga atiriri we mugiri tiga gwitia na ugi ucio waku teithia Ngai naguo we utongete ri tiga gwitia na utonga ucio waku teithia Ngai no utonga ucio na guthie kurora ciana cia ndigwa na guthie kurora atumia ndigwa ona guthie kurora athuri aria akuru teithia Ngai na kiria kinini we nakio na kiugo kia Ngai kiugite wona wateithia Ngai nake ri ni aguguteithia makiria kiria gitumaga mundu atonge na agacire ni gutwarana na Ngai na gwathika ni Ngai kiria gitumaga mundu ambiririe wega na Ngai acoke atungumane acoke ariganire nage gukonekana ringi ni mundu cio gwitongoria na njira ciake na kuriganirwo ni haria Ngai amurutite agetongoria na njira ciake ta Saul tondu Saul tathoma mandiko macio nigetha turikiririe chapter nigetha njeri uhoro ucio no maniriirio ria kio kia Ngai kiraiga ikauga atiriri nake Samuel agikeigua uru muno Samuel niwe waragirio ni Jehova akirwo ni nderira ni gucagura Saul Samuel we mwene ri tondu noe wamurite Saul oyo no wamutiria magutari akirigwo ni kimundu mekana na Ngai akigwa uru no ndari na wikitiga guthaitha Ngai akirara agikaira Jehova utuko akirara agikaira Ngai utuko wothe Ngai nigetha atige kuigwa uru ni undu wa Saul no tondu Saul ni arikitie kurakaria Ngai kiugo kia Ngai kiraiga wega muno gikaiga atiriri nginya we Ngai niwe werire Samuel tiga guthaithanirira Saul ringi tondu ni ndimuregete hari hinda ria kwaga guthaithanirirwo tondu Ngai akurega ni akurega na kiria gitumaga Ngai arege mundu ni tondu wa kwaga gwathika ni Ngai na andu ingi no moria atiriri hihi ri ni kuingi koro itathikite ni Ngai ni maundu maingi muno thino muhuro wa riua andu aingi mekaga matari na gwathikira Ngai wathi wa Ngai utariho wathiki wa Ngai utariho kiria andu mekaga ni gwitongoria na meciria mao na gwitongoria na mahinya mao na hindi iria waheria Ngai maundu-ini maku na mibango-ini yaku wambiria gwitongoria ni undu uria wina mbia nyingi kana wambiria gwitongoria ni uria wina thina muingi tondu reke ngwire to nginya ati witongoria ni undu uria utongete ona andu angi mena thina ni metongoragia makaga gurumirira njira cia Ngai Ngai akinyanire hinda ria uria kumarathima makaima njira-ini cia Ngai makambiria gwitongoria na mithire yo ya kwiyethera umatho ukora mundu ni aingira ikundi-ini itari njitikiria ni thirikari ukora mundu ni atuika muici ukona mundu ni ambiriria gwika maundu maria mekagwo ni ekinai muico uhoro mundu ucio ukaigwa ni arathwo ni akua mundu ucio ri iguru rikoragwo rimwehereirie tha cia Ngai ni tondu mundu ucio ni arega gwitongoria yani ni arega gutongorio ni Ngai etongoria na tamaa cia mwiri wake na mwiri uyu twinaguo ri niguo tumaga kaingi twihitirie Ngai ni tondu mwiri uyu ri ndutuonagia gwathikira Ngai mwiri uyu utuonagia kwathikira Hallelujah. Utige kwathikira Ngai. Wathikire mwiri. Mano erirwo atiriri mano tondu ni ukuite kindu kirathimeri ndukanywe ndibei kana kindu kiruru. No mwiriri ni weriragiria indo iriku na Ngai akimenya atiriri tondu kiri ukuite thiini waku ni kirathimeri nie nie ngugwikirira mikana na ni tondu wake kuigwa Ngai ri ni kiahotire gukinyaniria mubango wa Ngai ni andu aingi muno nginya mwito wao thiini wa utungata mwito wao thiini wa honokio uria matwaranite na Ngai makinyira handu makigaruruka haleluya magikinya handu makigaruruka magiathwo ni mwiri ukira gwathikira Ngai haleluya taru he mundu example juge taru tawe wewe mwito wa kiremba na mwito cio waku ri we ni Ngai ugwitite no ni tondu no wakinya handu wa mbiria kwenda kwiyathari urute kiremba na ugetikio uhonokio wi ngoro
Riu weri mwito-ino waku na Ngai no wambiriria kouma. Kiria Ngai onaga ni kwaga gwathika. Na Ngai ni ang'urikaga tondu ni ang'urikire ni Saũlũ. Ngai ni ang'urikaga akiuga ati nie ni nderira ni guthura Saũlũ atuike muthamaki. Akang'urika akiga mundu uria ndendaga tutwarane ri riu tiguo turatwarana ni ora njira-ini ciakwa na tondu ni nie ndamuhumbire riri ri na ngimuikaria giti gĩa ũthamaki ri na riu atigana na riri ucio ambia gwitongoria na unene wake wa ũthamaki ri ambiria kuona ũthamaki wake ri ambiria kuona uria andu maramukenera na maramutia ri ambiria kuona indo cia thĩ tari cio njega ri gukira nie Ngai ndamuoire na iguru ngimukinya hau ari ri ni ndamurega na ni ndamumena ni nderira nginya ni kumucagura. Haleluya. Kuria andu nginya Ngai eriraga andu aya mokire thĩ niki ndatumine maciarirwo niki ngiuraga aria matari moragwo ngihonokia andu aria matari mahonokio andu handu aya mamenye kuria tumite ni Ngai ri na ha tukinyite ni Ngai ri no ngiko ni Ngai uturutite kuria tumite ri riu tugutwarana na Ngai na tumuteithie mahariganirwo ni uguo mambiria kuona tari hinya wao nikio urona andu maranyitwo ni maundu Mr. Kaburi andu makarigagwo Ngai atutiganiirie ukaiguaga kiundu giake kira mundu ona yo kainaina ukaiga Mwathani ndahoya muthenya tucio ndukanake ti muthenya uta wakia wao ni tondu wa Ngai kwaga kumenya Ngai niwe bangite tondu ni arona atiriri mundu ndamurutire Kenya ngimutwara America ngithie ngimutua citizen America ngicoka ngimuheithia wira ngimuteithia gitonga handu arumirire mitugo ya ungaire athie kurumirira mitugo ya umundu na umwiri athia kofia mitugo ya andu acio handu we mwene amenya atiriri ni ono ngikorwo ndi guku kuyurita mawaganu ri ni ngurugama na Ngai wakwa uria wandutire gwitu bururi wa gwitu ri akindehe guku Dubai ri akindehe guku Saudi ri akindehe guku kuria kungi ri ucio Ngai wandutire ku akinginye haha ri niwe nguteithia na maundu makwa ri ngomabanga na mubango wa Ngai icunje ciakwa ri ndirutaga na mubango wa Ngai rwimbo rwakwa ri ndeinaga rwa kugathiriria Ngai. Haleluya. Andu makinyite handu makahana ta Sauli na kuria andu matwiraga tuhoere nie tani Ngai wa mundu akinjira ndimuhoere ngoya ihoya ngambiria kuhoya Ngai wa roho wa Mwathani ni aratuma ndiganirwo ni mundu ucio ngariganirwo Ngaigua ona ndiiga atiri ni nguhoera ng'ania ngariganirwo ndaingera mahoya-ini ni ng'ania ndenda kuhoera ri ngahoera andu angi ngacoka ngarigwo nikitana gweta mundu na niwe ugutuma nyingire mahoya-ini ngituirio horo wake Ngai akanjira ni nie ndimuikitie kiherithio-ini tondu uria twambaniriirie ri akinyire handu agacira ri akiriganirwo nini he muino wa rwimbo-ini akiuga atiriri biashara igetherema ngiriganirwo ni Ngai uheanaga. Haleluya. na tandaiganira nigugiganirwo ni Ngai uheanaga. Yani ugikinya handu kambuni ino yaku inenehe ugie na studio yukage live TV wele wambiririe kurigagwo ona mundu akibukwa appointment aragera njiro na citangieleweka kana ucagurage nuguka. Haleluya. Urariganirwo atiriri kuria Ngai andutite kanginya haha ri ni tha ciake rekethie ona mbere na Ngai uyu rekethi na mbere ona kwenyihia rekethi ona mbere na guteithia Ngai. Yani in short ndenda kuga atiriri tutuike andu akwambaniriria na Ngai na turikaniriria na Ngai. Ngai aturuta refu ria turiri atwambatiria refu engiri reke tutige kuona aria methutha witu tutige kuona tari irimu tutige kuona tari andu marerutaniria tutige kuona tari andu akegu ithuĩ tumenya nĩ tha cia Ngai tukinyetie haha na tucoke tumenya haria turi nĩ tha cia Ngai na tucoke tumenya haria turathie ri still no tha cia Ngai gutukinyia nigetha Ngai ri ndakanerire nĩ gutwita ndakanerire nĩ gutwita ungithikiriria acirika aya tondu ni acirika ega muno ri maigaga ati nie mutungatiri ngukuhuragira thimu naguo yai tondu njiriga nguhurira ungiaka kuoya nguhurira ungiakanjuria ndina mbeca cigana cia kumuikaria thi twaranirie
na nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũndũ wĩna maguta na nĩ mũndũ mũrahoya ciama ikaringĩka no ndũngĩhota kũmuona ũtarutĩte gĩcunjĩ fulani nĩgetha mũhote kwaranĩria. Mũndũ ũcio rĩu eheria Ngai eiga we mwene. Tamaa cia mwĩrĩ cia mwambararia handũ athike nĩ Ngai ambĩrĩria gwathĩka nĩ tamaa ciake cia mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũyũ ũrĩ ũthũ na Ngai na mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũtũmaga Ngai ericũkwo kĩrĩa gĩatũmire ũmbwo na kĩrĩa gĩatũmire ũciarwo na kĩrĩa gĩatũmire ũkinyanĩria haha ũkinyĩte. Na nĩkĩo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, kwambanĩrĩria na Ngai rĩ na gũtwarana na Ngai rĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ akorwo mũndũ mũgacĩrĩku na mũndũ ũtwaranĩte na Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya rũciaro rwake rukorwo rwĩ rũrathime. Rukorwo rwĩ rũrathime. Na niĩ harĩ maũndũ ndorete mũno tondũ thĩ ĩno tũgũikara na ũge wa Ngai, tũtigũikara na ũge witũ, tũgũikara na ũge wa Ngai. Ũkarora mũndũ kĩnyariirĩko kĩrambĩrĩria kũrĩ we gĩacoka gĩathi kũrĩ ciana ciake na acowe marĩ ona kĩnyariirĩko kĩu. Ũkaiguaga mũndũ akiuga nĩ kĩrumi, wageria gwetha kĩrumi ũkaga, no nĩ harĩ handũ rũciaro rwanyu rwakararirie Ngai. Na rũciaro rwakararia Ngai rĩ Ngai akiehera. Na Ngai ehera rĩ nĩkĩo ũraigua Ngai nĩarera Samueli atĩrĩrĩ, ndũgathaithanĩrĩre Saũlũ rĩngĩ mbere yakwa, nĩ ndĩmũregete na nĩ ndĩoneire mũthamaki ũngĩ rĩu ũgũthamaka ithenya rĩa Saũlũ. Na Ngai agĩtũma Samueli kwa Jesse na nĩho Daudi okire gũitĩrĩrio maguta. Daudi gũka gũitĩrĩrio maguta rĩ aitĩrĩirio tondũ Ngai nĩarakarĩtio nĩ Saũlũ. Kũrĩ andũ marakarĩtie Ngai ekũmatiganĩria werũ-inĩ wa mathĩna harĩa marĩ na Jehova twarane na andũ arĩa maramũigua tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ithabu rĩa Ngai rĩtiagaga answer na ithabu rĩa Ngai rĩtiagaga anja. No harĩ ũndũ ũmwe ndĩrehoya mwaka ũyũ ũgĩthira mũndũ ecokie ndundu tondũ tũtirenda gũtiga andũ handũ ha kũrakarĩrwo nĩ Ngai na tũtirenda gũtiga andũ handũ ha gũtiganĩrio nĩ Ngai na tũtirenda gũtiga andũ handũ ha Ngai kwĩyũria andũ aya nĩkĩ gĩatũmire ngĩe ndundu nao, andũ aya nĩkĩ gĩatũmire ndwarane nao. Tũrenda atĩrĩrĩ Ngai witũ akenio nĩ ithuĩ na nĩgetha Ngai witũ akenio nĩ ithuĩ rĩ na mwaka nĩ gũthiĩ ũrathiĩ gũthira rĩ na Jesũ nĩ gũcerekera tũracerekea gũciarwo gwake rĩ, thakame ya Jesũ ĩna hinya wa gũtũ-revive. Thakame ya Jesũ ĩna hinya wa gũtwerũhĩria ciĩranĩro. Ngwenda o mũndũ wothe ũgũtwĩrorera na mũndũ wothe ũraigua tũkĩaria acokie ndundu yake na Ngai, agĩe gĩikaro na Ngai, ere Mwathani atĩrĩrĩ, Jehova nĩ njũĩ nĩ twatwaranĩte nawe wega kĩambĩrĩria na maũndũ magĩũka makĩnyingĩhĩra ngĩtukanĩrwo, mwĩrĩ ũyũ Mwathani rĩ ũgĩkararania na wendo waku, no tondũ wĩ Ngai wa tha nyingĩ rĩ na ndũhiũhaga kũrakara rĩ tondũ ũhiũhaga kũrathima rĩ, ndahoya wĩtĩkĩre kũnjokera harĩa wandigire na harĩa ndagũtigire, tũtwarane wega, ũtuĩke kĩambĩrĩria no tuĩke kĩrĩkĩrĩro. Haleluya. Tathoma maandĩko macio tũthiĩ na mbere. Haleluya. Amen. Amen. Ikauga atĩrĩrĩ, ningĩ Samueli agĩgĩkora agĩkĩroka gũkĩra tene agatũngĩ Saũlũ kũrĩ o rũcinĩ. Nake Samueli akĩheo ũhoro akĩrwo atĩrĩ, Saũlũ nĩ athiĩte Karimeli na atĩrĩrĩ nĩehandĩire inyamũ rĩa gũtũma aririkanagwo na rĩu nĩ mũgarũrũku agethiĩra agaikũrũka akinye Galili. Nona ehandĩire nyamũ rĩa gũtũma aririkanagwo no ndarehandĩra inyamũ rĩa gũtũma Ngai ambararagio. Nĩ mwĩra wake no mwĩganithio. Nĩ mwĩganithio arenda aririkanagwo we no ti Ngai ũrĩa wamwĩtire na ti ũrĩa wamwamũrire agocagwo. Ngwĩciria nĩ ta billboards aigaga tugekĩra marũbao ũrĩa ka Amaleki. Nĩguo 13 kauga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkinya he Saũlũ nake Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova arotũma arokũrathima, nĩhingĩtie watho nĩhingĩtie watho wa Jehova. No igua ũrĩa Saũlũ araiga, arera Samueli atĩa? Jehova arokũrathima tondũ niĩ nĩhingĩtie watho wa Jehova. Nake Samueli akĩmwĩra, Samueli agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ mwananĩria ũcio wĩ matũ-inĩ makwa wa ndũrũme ũkĩrĩ wake. Kaĩ mwananĩria ũcio ndĩraigua matũ-inĩ, ndũĩ Saũlũ erĩtwo athiĩ anine Amaleki na kĩrĩa gĩothe gĩkuo. No Saũlũ akinya kũrĩa rĩ agĩthurĩra ndũrũme iria noru wega
na agethurira ng'ombe iria ona gacena riri agethurira tuhiki twari kuo onete twega muno na imundu ciare na ithori ndungu akimenya nionera andu akwigocithagia nao na nionera indo cia kumuganithia handu athia nine athire gutaha akiaga gwika uria Ngai amwirite tondu Ngai amwirite uthio nine kila kitu no nake athie kouri agetigiria nginya ndurume tathikiriria uigwa uria aragarura story haya Samueli agikinya he Saulu na Saulu akimwira atiri Jehova arokurathima ni hingitie watho wa Jehova Samueli akiuga atiri kai mwananiria ucio wi matu-ini makwa wa ndurume ukire wake ona mwathanirio wa ng'ombe ucio ona mwananirio wa ng'ombe ucio ucio ndiraigua ni undu andu ni mati niguo na Saulu akiuga atiri niki giatuma njure twi 14 rĩu atiri Samueli agikiuga atiri kai mwananirio ucio wi matu-ini makwa wa ndurume ukire wake ona mwananirio wa ng'ombe ucio ndirakeigua na Saulu agikiuga atiri ni kuruta macirutite kwa Amaleki ni undu andu ni mati irie ndurume na ndegwa iria njega muno cia kurutira Jehova Ngai waku magongona no iria ingi ni twaci ninire biu yes Samueli agikira Saulu atiri tarugama ngwire uria Jehova akinjirite utuko uyu nake mwathani nake akimwira atiri ta no kiigue nake Samueli agikiuga atiri ona haria onawe wionaga wi munyinyi ri ithi ithi ndwagituirwo munene wa mihiriga ya Israeli nake Jehova agiguitirithia maguta utuike uthamakigire Israeli 18 akauga atiriri inge Jehova agikurekia uthie rugendo agikwira atiri thie ukanine ehia acio ti Amaleki uhurane nao o nginya manino fiu riu ri niki yakigiririe mwathikire uge wa Jehova no ukirugirira indo gucitaha ukirugirira indo gucitaha ugika undu uria wonago wi muru ni Jehova nake Saulu agikira Samueli atiri aca titheru ni njathikire uge wa Jehova na ngigereire o njira iria Jehova andorire na nindehithite Agagi muthamaki wa Ameleku na nganina Ameleki ona kumanina biu no riri ni undu airetu mathire na indo imwe riria ciatahitwo ng'ondu na ng'ombe nacio ni iria njega muno thiini wa icio ciamuritwo cia kuninwo cia kurutira Jehova Ngai witu magongona guku Gilgali tuthi na mbere Samueli agikiuga atiri anga Jehova akenagio muno ni mahaki ma njino na magongona ta uria akenagio ni gwathikira uge wa Jehova atiriri gwathikira Jehova ni kuo kwega gukira magongona na kumuigua gugakira maguta ma ndurume gukira hau ringi ndaka tucokere hau mweri wa 22 Samueli agikiuga atiri anga Jehova akenagio muno ni mahaki ma njino na magongona ta uria akenagio ni gwathikira uge wa Jehova hallelujah atiriri gwathikira Jehova ni kuo kwega gukira magongona na kumaigua na kumuigua gugakira maguta ma ndurume hallelujah ungirora story ya Sauli ni ageretie we tutingiwa tageretie ndio ni ageretie ndangiunwo muti
weri nä kwä rwerwo nä Jehova thi å nine Amaleki othe no akinya kũu rĩ araiga airĩtu marĩ kũu rĩ makiuma na indo kũu iria ciarĩ thaka mũno ng'ombe ciarĩ thaka mũno na ndũrũme ciarĩ thaka mũno makĩambata nacio na hĩndĩ ĩno Samueli marathi gũtũngana na Saũli Saũli ndakuĩte indo icio athiĩte gũtũngana na Samueli wika no Samueli roho-inĩ nĩ aiguaga mwanĩria wa ndũrũme thĩinĩ wake na akaigua ng'ombe irania oria Saũlũ nĩ ciake atigiria na ataharĩ Saũlũ nĩ arĩ na kĩgwatio kana nĩ eyohoraga o ta ũrĩa andũ mamenyerete amwĩrie niĩ rĩ ona Ngai abatie gũkenio nĩ niĩ mũno thire na ndahĩtũka nginya mũthamaki ndaingĩra kwa Amaleki ndamanina othe ndahu kila kitu ndanina no nĩ atĩrĩrĩ kũ thĩinĩ kwa Amaleki nĩ kuma na airĩtu athaka na nĩ kuma na ndũrũme thaka mũno na ng'ombe thaka ndona arĩ wega ngũrehere nĩ kũgarũra karata orakĩrĩa thakaka ndona ngũrehere ũrutĩre Ngai waku nacio igongona no Saũlũ we agĩcikua okaga cituĩke ciake nĩgetha egwatĩrio tonga no nĩ oka rĩu ona atĩrĩrĩ haha Ngai nĩ anjanũka nĩ anyonire rĩu araida kũgarũra ige atĩrĩrĩ indo ici ndoka nacio we Samueli rĩ ũrutĩre Ngai waku igongona nake Samueli agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ anga Jehova angĩkenio nĩ igongona rĩa njino gũkĩra ũrĩa angĩkenio nĩwe mwene kũmwathĩkĩra we ũreciria Ngai no akenio nĩ kũrehe ndũrũme ici aigĩte ininwo rĩu we ũrehe cituĩke atĩ cia kũmũrutĩra igongona gũkĩra ũrĩa angĩkenire nĩwe kũmũigua na kũmwathĩkĩra na hau nĩho ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra wega mũno atĩ Ngai rĩ kĩrĩa akenagio nĩkĩo rĩ nĩ kũmũigua na kũmwathĩkĩra ndĩrenda kuga tondũ maandĩko maya kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matwathĩte rĩ na kiugo kĩa Ngai kĩiga mũtikaneke rĩ ĩkagaywo rĩ mũtikaneke ũũ ĩkagaywo rĩ nĩ ihinda rĩrĩkũ mũndũ eyoyaga ndundu na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Mwathani agathoma maũndũ marĩa Ngai etĩkĩrĩtio mekwo na agathoma maũndũ marĩa Ngai atendete na nĩgetha Ngai ndakanae kũgĩa na mũhĩto wa kuga nĩ akũmenete rĩ kana aige nĩ erirĩte kĩrĩa gĩatũmire ũgĩe ho rĩ kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai ndakanakinye hau rĩ nĩ kũmwathĩkĩra na kũmũigua na andũ magĩte gwathĩkĩra Ngai biũ andũ marenda kwĩyathĩkĩra na gwathĩkĩra thĩ andũ makaga gwathĩkĩra Ngai andũ ona makinya nĩ kũruta magongona ma Ngai marutaga magongona mena thahu yani kũrũgama hau gũtuĩke nĩ gwetio aruti ehere magongona matarĩ gwĩtĩkĩrĩka haleluya mũndũ ũngĩerĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiendaga gwĩtwo harambĩ ya kanitha atĩ nĩ kũrakwo kanitha niĩ nyendaga gwĩtwo harambĩ ya mũrwaru mũndũ ũcio rĩ gũtigwo angĩhonera mũndũ ũcio rĩ nĩ kwaga agĩte ũgĩ tondũ wathiĩ gũsapoti mũrwaru ũrĩa rĩ we wathiĩ gũsapoti mũrimũ ũcio o rĩrĩa ũngĩthire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ona ũrutire Ngai gĩcunjĩ kuo ũrĩa Mwathani ndoka kũrũgama mbere yaku ndaruta gĩcunjĩ gĩkĩ ndĩnyihĩtie mũno nĩgetha ũtũkũmĩre mĩrimũ nĩgetha ũtũkũmĩre ciana ingĩ Mwathani ũtonga ũyũ ũhete rĩ to wa gũthiĩ gũsapoti mĩrimũ to wa gũthiĩ gũsapoti andũ arĩa marakua to wa gũthiĩ gũsapoti maũndũ matarĩ na wĩri wa Ngai reke ona thiĩ nĩ support kĩgongona kĩa Ngai gĩakwo reke thiĩ ngũre ite cia Ngai reke thiĩ ngũre speaker kanitha-inĩ wa Ngai yani wonie Ngai atĩrĩrĩ hau agũkinyĩtie nĩwe na harĩa ũrenda gũtware no Ngai tũtige kweheria Ngai na tũtige kũnyarara Ngai twende maũndũ ma gũkũ thĩ reke tũtige kwenda maũndũ ma gũkũ thĩ gũkĩra kwenda maũndũ ma na igũrũ haleluya kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩranyotera matu-inĩ ndĩranyotera maũndũ ma Ngai nĩ ndĩranyotera kũigua kiugo kĩa Ngai yani nginya ũkaiguaga nĩ ndĩranyotera gũthiĩ handũ harainwo nyĩmbo cia worship nĩgetha nyambararie Ngai ngathĩrĩrie Ngai rĩngĩ ũkaigua nĩ ũranyotera kũigua kĩgoco haleluya no nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ rĩ mwĩrĩ ũyũ ũtwaragĩrĩria mũndũ maũndũ-inĩ marĩa matarĩ na Ngai ũkaiguaga handũ wa mwĩrĩ ũnyotere gũthiĩ kanitha rĩ ũranyotera kũingĩra kĩrabu handũ ũnyotere gũthiĩ worship Ngai na kũmwambararia
gũthikĩrĩria rĩ ũranyotera gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itarĩ na ũgoci wa Ngai yani maũndũ ma thĩ ĩno magatũgũra gũkĩra tũgũrwo nĩ maũndũ ma na igũrũ nake Ngai rĩ akarigwo ũgoci wake wĩha na kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ Ngai ndagayanaga ũgoci na mũndũ nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kũrĩkĩra naguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rekei tuoe makinya ma gũcoka na thutha o mũndũ arore harĩa atereire ikinya woe ithenya ria gũteithia Ngai na kũmwathĩkĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũgacĩre gũkũ thĩ na rũciaro rwaku rũgatuĩka rũtheru na rũthaka na rũgacĩru ta gwathĩka nĩ Ngai kiugo kĩangĩ kĩraiga Ngai amenire Saũli nĩ tondũ wa kwaga kũmwathĩkĩra peke yake na kwaga kũmũigua na Saũli gũthiĩ gwĩtongoria no menya first nĩambĩte agathĩka tondũ nĩathire kwa Amaleki kũerĩtwo no kĩrĩa gĩatũmire Ngai one kwaga gwathĩka rĩ nĩ gũthiĩ gũtigia indo iria ciarĩ cininwo ũngĩtuĩria wone atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kiugĩte wega atĩrĩrĩ tũrutagĩre Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ andũ igana mathĩkagĩra Ngai magakĩruta tuthiage muthenya wa thabatũ kanitha-inĩ nĩ andũ igana mahinga maũndũ mao magathi muthenya ũcio wa thabatũ makautua wa Ngai makawamũra ta ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩraiga ithuĩ tũrenda Ngai ahingie wendo witũ no ithuĩ tũtirenda kũhingia wendo wa Ngai tũrathiĩ kinyume na Ngai namo mathĩna magathi makĩingĩhaga mĩrimũ ĩgathiĩ ĩkĩingĩhaga maũndũ magatũkora tũkaigaga twĩna irumi tũkaigaga kwĩna mathĩna tũkaigaga kwĩna kũrogwo na rĩngĩ maũndũ mangĩ rĩ nĩ igũrũ rĩtũkirĩire na igũrũ rĩ rĩngĩaria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩcoka athĩke nĩ Ngai twathĩke nĩ Ngai na tũigue Ngai twathĩke Ngai njĩra-inĩ citũ twathĩkĩre Ngai njĩra-inĩ citũ tũigue Ngai njĩra-inĩ citũ mĩciĩ-inĩ itũ tũigue Ngai na tũmwathĩkĩre mawĩra-inĩ maitũ tũigue Ngai na tũmwathĩkĩre ũtonga-inĩ witũ tũigue Ngai na tũmwathĩkĩre na wona tweka ũguo Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩtũtiganĩria wega wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũrĩthira thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gwathĩka nĩ Ngai na kũigua Ngai kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa Ngai akenagĩra na agĩkenagĩra gũkĩra kũruta magongona ma njino agĩkenagĩra gũkĩra kũruta magongona ma njino ciugo icio nĩ njega mũno tondũ rĩrĩ andũ aingĩ nĩ mabĩrĩte kwaga gwathĩkĩra Ngai mũno na nĩraigua nĩ arerira eriraga mũno mwathani tarũ nĩ ũguo anjĩtĩte ndĩ mũtungatĩrĩ ingĩambĩrĩria gũthiaga tũcĩra twa kandorĩ mwathani akwĩrira mũno nĩkĩ gĩatũmire ndĩhokere Josiah ũtungata ũyũ ngĩaga kwĩhokera ũrĩ Josiah ndamwĩhokera ndamũrathima handũ anjakĩre kĩgongona handũ andeithie ambĩria gũteithia rĩu nĩ hĩndĩ araka manyũmba ma makoroba akĩganaga mũno na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wakwa aratwarithia na Ngai nĩ akwĩrira mũno Ngai nĩ akwĩrira mũno na Ngai erira rĩ nĩho wonaga mũndũ ambĩria gũconwo nĩ ini wakoraga rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ gwathire na mbere mũndũ ũyũ nĩkĩ gwathire na mbere ukona mũndũ arĩ mwega arĩ mũini ainaga andũ othe makambararia Ngai makona Ngai rĩu ainaga ona andũ matimaka ona aingĩraga ona gũtingĩhũrwo rũhĩ rĩu akirire nĩ tondũ harĩ handũ atũmirwo agĩthiĩ agĩtigĩria indo ciarĩ cia kũninwo agĩcikia mũhuko indo icio ingĩtũma Ngai arakare agĩgũtunya riri ũrĩa warĩ naguo nĩ atunyire Saũlũ riri wa ũthamaki wa Isiraeli akĩũnengere Daudi menyerera mũno ũtonga waku ndũgatunywo ũnengerwo mũndũ menyerera mũno ũtungata waku ndũgatunywo ũnengere mũndũ ũngĩ ambĩrĩria na Ngai na ũrĩkie na Ngai twarana na Ngai njĩra-inĩ ciaku ciothe na gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka amina icio nĩ ciugo njega mũno cia kĩrathimo andũ mathĩkĩre Ngai andũ matĩe Ngai na ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa watĩya Ngai hĩndĩ ĩrĩa wamwathĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa watĩya mũthenya ũcio wa thabatũ ndakwĩra mĩrimũ na mathĩna tũmathĩna pete ndũrĩonaga tondũ Ngai witũ ndarehaga wega na ũũru icio nĩ ciugo njega mũno cia mũtungatĩri Josiah Ngai witũ akũrathime mũno na ona hĩndĩ ĩngĩ yakinya ũka ũtũhe ũhoro ũka na ndĩrakwĩrire gũkũ mĩrango nĩ mĩhungũku tumĩte kũnene gathuri nĩ kĩndũ mĩaka o hakuhĩ 20 na tũrathiĩ kũnene na no tũgũthiĩ kũndũ kũnene na rĩu nĩ kĩambĩrĩria rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria hĩndĩ ĩyo tũtiambĩrĩirie mĩaka ĩyo 20 tũtirĩ twambĩrĩria nĩ hĩndĩ twambĩrĩria na Ngai nĩ akwĩonania ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ hihi ũngĩenda gũkwarĩria kana acio marakwarĩria mũndũ no ende kũmenya nĩ makinya marĩkũ moyagwo nĩgetha mũndũ agathĩkĩra
mwathani. Yes. Na agacoka njĩra-inĩ cia Ngai. Na agacoka njĩra-inĩ ciake. Na agateithia Ngai. Yes. Hallelujah. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 44 47 85. Yes. 0722 44 47 85. Yes. Iyo niyo namba ya mutungatiri. Na namba ya mitambo ya nikio kiga ni 0723 023 684. Ithuĩ tũramwendithĩria thigũkũ njega, thigũkũ ya kĩrathimo, Ngai atwamũranie na mĩtino tũkĩinũka, tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, Ngai ndagetĩkĩre tũitwo nĩ nyama. Na nĩ kwenda maitagwo nĩ nyama. Nĩ megũitwo. Mũthuri waitirwo nĩ nyama. Mũndũ wa gũitwo nĩ nyama na kĩeciria nĩkĩ kĩna thĩ. Nĩ ũrĩa rutagwo. Aca. Nĩ ngũkwĩra tũma haha. Na nĩ ngũgĩa na session. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũrathiĩ thigũkũ kũrĩa nyama waitwo nĩ nyama. Mũndũ agũthagwo mũgongo. Arĩa utagio kaima. Twathire kũndũ ndũngĩagĩtũcanũra. Twĩna Wangũi wahotanũra twanyu cai hake harĩa nyama kĩmarĩ. Tũgĩthiĩ kwao mũciĩ. Nĩ athĩnjĩte. Rĩu rĩ ndĩgũkĩrĩa athuri itũra makĩrĩ na mathĩna. Mũndũ oragĩra nyama kwene. Mũthuri ndakenire na mũkoroko. Ndakwĩra mũtungatĩri mũthuri aitirwo nĩ nyama agĩkuruma ta Nebukadnezaru. Kuma ta haha nginya ta kũu. Ndĩrakora athuri arĩa angĩ gũtirĩ mũndũ warĩ na cuguri. No nyama mararĩa maugage ũcio ndonaga nyama. Rĩu hau niho ndamenyire ũrĩa ĩrutagwo. Na rĩu gũcoka ĩrutwo atĩa kurumĩte ũguo wothe. Nĩ ũndũ wa gũitwo. Tuma haha mĩtambo-inĩ rĩ nĩ ngũgũtarĩria wega nĩgetha ndĩgakorwo ĩ topic tũtigatukanie ndĩrĩmĩrehe ĩ topic. Ngai witũ amũrathime mũno, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ etagwo Ngai. Na mũririkane nĩ ndĩrera andũ mũno andũ arĩa mena gĩa kũrĩa nĩ mahe arĩa matarĩ. Arĩa mangĩhota gũcokanĩrĩra tũthiĩ tũkahe atumia akũrũ irio kũndũ na nĩ ũheaga atumia irio na athuri akũrũ. Ona rĩu nĩ ndĩramahe. Mweri 23 tũgakorwo harĩa Kagudo Road. Kĩwanja kĩau gĩtagwo Ogopa. Ogopa. Hau nĩho tũgacokanĩria atumia akũrũ tũmahe mĩtu. Mũndũ ũngĩkorwo wĩ area ona oke Umoja, Kayole, Kagudo Road. Mũndũ hau Hama Maruse. Mũndũ ũngĩkorwo Huruma, Makandara, icio area ciothe noke. Mũndũ wĩ haraihu no atũtũmĩre ũteithio. Ona ngoro no kamũtu kamwe tu. No ũtũmĩre mũtungatĩri Josia. Na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Amen. Asanteni. Haya.